ko miethanire matigucenjia kuria no gicunje kia 30 kia Akenya kionanetie mwihoko na thirikari ya Kenya Kwanza gikiuga maundu ni marathie wega. O ni kuringana na ripoti ya uthuthuria uria tafanitio ni kambuni ya Infotrack ikienda kumenya mawoni matiganite kuma kuri Akenya mwaka umwe thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuyukia matamo ma wathani kuria ningi Akenya magwetete maminista Kithure Kindiki na Ezekiel Machogu gukorwo ario a minister aria mareka wega muno guku Davis Chirchir na Moses Kuria makinyitirira na bashia muthia. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe uratuhingurira na ripoti ino. Ni ripoti iri haririo ni kambuni ya uthuthuria ya Infotrack handu-ini ha mieri iri mihituku kuria kambuni niwe koretwo ikimatha mawoni kuma kuri Akenya makiria megemaini-ini uruti wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza mwaka umwe thutha wa kwihitithio kwa President William Ruto. Ripoti ino ikonania mbica ya Kenya mataiganire na mwathanire uria uri kuo kuna gicunje kia 53 harĩ igana kia Kenya kiugite bururi ndurathie uria kwagiriire guku ario gicunje kia 33 harĩ igana kia Kenya kirauga bururi ni urathie uria kwagiriire gicunje kia 13 harĩ igana kia Kenya gikaga kumukania iguru rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Gitaru gia Central gigatongoria harĩ Akenya arĩa marona bururi ũgĩtwarithio wega na gicunje kia 40 harĩ igana. Ugi ũrĩa ũrĩ na aikaria gitaru kia North Eastern Rift Valley karũmĩrĩra na gicunje kia 38 harĩ igana. Gĩcũa-inĩ kanyita ũndũ ũyũ mbaru na gicunje kia 36 harĩ igana. Gũkũ icigo cia Eastern, Nairobi, Western na Nyanza ikĩrigĩrĩria harĩ kũnyita mbaru ũruti wa wĩra wa thirikari. 22% basically talked about peace. They talked about it in February. And right now, 39% say there's peace. Could we link that to the current, ongoing talks between the different political groupings and parties? Perhaps so, because we don't have that exacerbated, discussion that was, hinging on demonstration. Nakio gitaru kia Western gigatongoria harĩ kuga bururi ndurathie wega na gicunje kia 64 harĩ igana. Nyanza ikarũmĩrĩra na gicunje kia 67 harĩ igana. Nairobi kanyitirĩra namba 3 na gicunje kia 61 harĩ igana. Icigo cia Eastern, Coast, North Eastern na Rift Valley ikĩrũmĩrĩra ũgĩ o ta ũyũ. Nakio gitaru gia Central arĩkĩo kĩreganĩte na ndeto ĩno mũno. Ario gicunje kia 42 harĩ igana kia Kenya kuma gitaru gia Central maugite bururi ndurathie wega. The highest sentiment of the country heading in the wrong direction emanates from those who are 27 to 35. So youth generally. And then those who are in their working life, that is the 36 to 55, are also saying the country is headed in the wrong direction. Harito miri heanitwo ni aria maruga bururi ni urathie wega ni hamwe na kugacira gwa thayo wa bururi gukinyanira kwa ugayania wa mahinya mwihoko na maminista undu umwe na bara ya kurana na ungumania no itumi cika ujugwo ni aria maruga bururi ndurathie wega aria maheanite itumi ta ngarama ya iguru ya muturire wagi wa mawira utongoria muru ukia undu umwe na kwambatira kwa magoti maria mararegwo. We have 21% who currently say the executive, the ministries and the president are working well. And we have 19% who feel that the cost of living is affordable. We also have healthcare, the country's good infrastructure, in education, being mentioned as reasons for the country going in the right direction. Akenya no maigĩrĩire kĩgeri-inĩ President William Ruto mwaka umwe thutha wake kuoya kĩrĩkanĩro na kũrĩa mwĩhĩtwa wa ũtongoria wa bũrũri kũrĩa maugĩte arũgamĩrĩire gĩcunje kia 55 harĩ igana. Ĩno arĩ grade ya C. Onao maminista ake makoneka kũigwo ratiri-inĩ kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki agwĩtĩtwo gũtongoria harĩ ũruti wa wĩra arĩ na gĩcunje kia 59 harĩ igana. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrũnawe wa gĩthomo Ezekiel Machogu na gĩcunje kia 55 harĩ igana, na Mutamburuko wa ũkui, Mithika Nturi wa ũrĩmi, Susan Nakumicha wa ũgima wa mwĩrĩ makĩhinga itari rĩa maminista 5 arĩa mareka wega mũno thirikari-inĩ. No Akenya matinahithĩrĩra maminista arĩa marecirĩria gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao kũrĩa Davis Chirchir wa hinya kururĩtie namba ya mũthia akĩheo gĩcunje kia 45 harĩ igana. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ Florence Bore wa Labour, Professor Njũgũna Ndung'u wa Kĩgĩna, Rebecca Miano wa gĩtaro kia Afrika irathĩro, Moses Kuria wa Wonjoria na mũrunawe wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na tukihungukira riboti ĩngĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 kũhe Akenya ibandĩ njerũ
na cia kĩrĩu. Mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ciumia 3 ciũkĩte. Akĩrekereria riboti ĩno, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok augĩte kĩbandĩ gĩkĩ na kĩrĩa gĩkũkũrĩkana ta Maisha Card nĩ mũgarũ na kĩbandĩ kĩrĩa kĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ na huduma namba ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ thirikari ya hau kabere, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria ibandĩ njerũ cia kĩrĩu na iria irĩhũthĩkaga. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok, oigĩte gĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩkũrĩkana ta Maisha Card na nĩ gũkorwo na ũtiganu na ibandĩ iria irahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na huduma namba ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ thirikari ya nahau kabere no ningĩ ĩkĩrũgamio nĩ igoti. Tumeanza safari ya kuhakikisha kwamba tuko na nambari mpya ambayo inaitwa Maisha Namba, ambayo ni namba ambayo itasaidia watu ambao wanazaliwa Kenya wapewe namba ambayo itasaidia hao kwa maisha yao. Itakuwa namba ambayo iko kwa birth certificate, ikuwe namba ambayo itatumiwa kwa shule, ikuwe namba ambayo itakuwa ID number, hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA pin, itakuwa namba ya kila kitu. Bitok oigĩte gĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo na namba ĩmwe tu ĩrĩa Kenya marĩhũthĩraga mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya ta kwĩyandĩkithia NSSF, NHIF, marũa ma gũtwarithia ngari gatagatĩ ka mĩhang'o ĩngĩ. Na hii pia Maisha Namba ama Maisha Card itapatikana pia kwa simu kidijitali. Na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu. Ciĩgiĩ mũigana wa mbeca iria cikũhũthĩka, Bitok oigĩte no ciringi bilioni 1 mũgarũ na ciringi bilioni 10 iria ciahũthĩkire wandĩkithia-inĩ wa huduma namba ĩrĩa yacokire kũrũgamio nĩ igoti. We are using the existing data we have in civil registration, in national registration, in immigration to be able to come up with Maisha Number. Mũbango ũyũ kũhũthĩra mĩaka 3 gũtigĩrĩra Akenya milioni 47 nĩ maciyũkia. Currently, we are issuing about 3 million new cards annually. And we're saying that is the beginning point for us. And we are going to put a timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years. Bitok ningĩ ahithũrĩtie Akenya matikwĩyandĩkithia werũ rĩu thirikari ĩkĩhũthĩra data ĩrĩa marĩ nayo ya Akenya. About 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha Card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18, as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha Card. We are not going to issue the old cards, the second generation. We are now going to issue them with third generation ID cards. Ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu nĩ ũiyũkĩtio nĩ andĩki a karu kuma ministry citiganĩte makiuga nĩ ikinya rĩa bũrũri kũgacĩra gĩ-technology. E-citizen platform, which is our one-stop shop, where we want our citizens to be able to have a single view of government. We are consolidating all the services. But particularly for the digital ID, it is important because as the citizens also have a single view of government, government also requires a single view of the citizen. Digital transformation will take our country to the next level, so we are happy with the progress so far. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ akũmithĩtie mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya gũcokereria mĩrũrũngano mĩario ya ũiguano ĩngĩaga kũgĩa na umithio. Kindiki augĩte gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũthararia thayũ wa mũingĩ kana gũcogera mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo na njũragano na ũrĩa ũkũnyitĩkana arĩonagio Kanyoni wa Ng'ethe. Oho Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a thirikari arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na gwĩtia mahaki, akiuga matukũ mao nĩ matare. Thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na thiriti ya ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kwĩta nĩ megũcokereria mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ wona kamĩtĩ ya mĩario ya iguano yaga kũgĩa na umithio, rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana akiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩngĩ ya gĩũteti ĩkũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya kũrugũrio gwa sub-county njerũ ya Elagata West arĩ njĩra ĩmwe ya gũkuhĩrĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Augĩte arĩa marĩcokagĩra mũingĩ marĩtũngagio marũrũ ma watho hatarĩ gũthingata ikĩro ciao cia ũtongoria. But what we will not allow
is any person to hide behind politics to burn our country. We will be ruthless, we will be firm, and we will treat you as a criminal. Hata ukiwa nani, wewe tutakufanya the same way tuna vurutana na kusukumana na magaidi na wale wakora ambao wanaumiza watu wetu. Kidiki uria ningi no atugiretie mihango ya kamiti ya wiguano iria rehete mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro ni ongereire kuga ni kieha kuona atongoria a giuteti magicogera muingi ni undu wa itumi cia giuteti niguo megune o kiumbe. Kwa sababu nimeona juzi wakati wakora ambao walikuwa wanajisingizia ni siasa wanafanya, walikuwa wanavurugana kule kwa Nairobi na mahali kwingine. Unaona vijana, unachukua jiwe, unapiga afisa wa polisi ambaye ako kazini, unampiga na jiwe na amebeba bunduki. Wengine unachukua gari ya polisi ambayo imenunuliwa na kodi ya mwananchi, alafu unapiga kiberiti. Hati ukifanya hivyo, bei ya sukari itashuka. O Kidiki ni oritie muingi wa bururi uthingate thayo na urumwe na witheme kuoya watho moko-ini mao. Ukiwa mwananchi lazima tutii sheria na katiba ya nchi yetu. Lazima vile vile tuheshimu maofisa wa serikali ambao wanatuhudumia. O kaide-ini okau Kidiki ni arutite mukana kuri maafitha a thirikari aria makoretwo makiagagia muingi na gwitia mahaki kana wici wa indo cia muingi akiuga matuko mao ni matare na urio kunyitikana kuria mucii takui. Kuna wachache baina yetu ambao wanatuharibia sifa. Wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara. Riu Kidiki ni oritie aruti wira muingi mekire ifandiko cia motungata maria wabici ciao iheanaga na marihi maria marihagwo wabici-ini ciao ari njira imwe ya kuhura na mahaki honge-ini cia thirikari. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩyo na nĩ wega mũno makĩria wo ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩtũkũhũmũka oro hanini no nĩtũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy super bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake.
Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda nĩ ĩhĩtĩte kũrũmĩrĩra maabitha othe a rũhonge rwa kũũngania magoti arĩa makuruhanire na kũrekererio gwa cukari wa thumu kuma thitoo cia kambuni ya Kings mwena wa Thika nginya ĩtigĩrĩre nĩ ya kũrana arĩa othe mathugurire mũbango ũyũ na makĩiga mĩoyo ya Akenya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩthũrimire Derek Kago ũrĩa warĩ abitha wa KRA na ũrĩa warutire seal iria ciahingĩte thitoo icio na ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ akoretwo agĩkuithio mũrigo ũtarĩ wake kuona we arũmagĩrĩra mawatho ma anene ake. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Derek Kago ũrĩa warĩ abitha wa rũhonge rwa kũũngania magoti bũrũri-inĩ KRA nĩwe uma wa ica ikuhĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ iganda na wonjoria nĩguo gũtarĩria itemi rĩrĩa anyitire harĩ kũũragwo kiro tani ĩmwe cia cukari thumu ũrĩa wagĩrĩire gũthũkangio. Kũringana na Derek erire kamĩtĩ ĩno atĩ akoretwo agĩkuithio mũrigo wa kũũragwo cukari ũyũ na thengia wa gũkorwo ndarĩ ũndũ ũyũ wathiaga na mbere kuona agĩthiĩ gũtua seal cia thitoo iria cukari ũyũ waigĩtwo agĩrĩirwo atige wĩra ũcio ũngĩ moko-inĩ ma Faith Kiara ũrĩa nĩ abitha wa rũhonge rwa KRA ũrĩa warũgamĩrĩire thitoo ĩyo no ĩndĩ akĩrega gwĩkinyia. Did you, because you are investigating together with the officers, check whether any part of the door could have been interfered with? Number one, just let me finish. Number two, did this room where the sugar was have another access? Was there another door that perhaps had not been sealed? I even pointed this out to the DCI officers and I told them the door was not looking the same because when we were there, even from the photographs because when we were sealing we even took photographs, you will see like there is a difference even in terms of the painting of the nini. The one was the older photos looked ni Kameme nini, but the new one inaka really new and done. Derek agĩthiĩ na mbere atarĩirie ũrĩa Faith Kiara mwathire macemanio wabici-inĩ cia maabitha DCI nĩguo mathiĩ rũmwe mwena wa Thika kũrĩa makorire cukari wothe weheretio kuma thitoo cia kambuni ya Kings Commodity Thika kũrĩa waigĩtwo. Kĩũria kĩnene arĩ Faith amenyire atĩ cukari ũyũ warĩ mũiye. On the 2nd of May at night is when Faith called me and said that now instead of reporting to work at Upper Hill, I go to DCI headquarters. So that's where we met on this 3rd of May. But she had called me the night before. So whatever you found at Thika, they had the prior mindset on what is or they expected to be at Thika. Where do you think they got this particular information from? Do you have a clue? Or did you ask anybody? How did they? Because they are not magic and they are not angels.
iguru rĩa kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkuruhanĩtie maabitha rũhonge rwa KRA na gũkorwo makuĩte mbũri ta harĩ kũra gwa cukari ũyũ, kuona ciũria nyingĩ itarĩ anja iratigwo moko-inĩ mao kumana na ũrĩa nginya macagũrire kambuni ya Vinepack ta gũkorwo arĩo yarĩ thũkangie cukari ũcio na thengia wa gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. Ona thutha wa gũkorwo atĩ nĩ andũ amaobica ma KRA nĩ marealize atĩ Vinepack ndarĩ na ũkinyĩria wa gũkorwo agĩconvert cukari ũyũ na ndarĩ license. Mũtumia ũretwo Faith Kiara no andĩkire release letter akimenyaga atĩ information hao na mũndũ ũrĩa no kinyanĩria na akirelease kago kũrĩ we. No nona kago ona ya release release gwĩthiĩ kũrĩ we, koguo no yarĩ mũbango wa gũkorwo nĩ officially kago nĩ ya release nĩgetha nayo mabangi ũrĩa gũkiuma. Abitha wa KRA Faith Kiara na mwene thito cia kambuni ya Kings Commodity na kũrĩ ũguo nĩ mangathirie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthĩ, kũrĩa mathirwo gũgĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 21 mweri ũyũ wona korwo ti ũguo marutirwo watho wa gwĩkinyia. Mũbango ũrĩa warĩ ho kuma kĩambĩrĩria warĩ wa kũiya cukari, koguo matingĩendire cukari ũthiĩ kũrĩ kũndũ official kũrĩa cukari ũcio ũngĩrutirwo wĩra wa conversion. Mendaga handũ hena gataraca harĩa mekũringĩra na mahote kuona ona cukari ũcio gũcoka ume ũthiĩ thoko. Koguo ũngĩrora kuma kĩambĩrĩria kĩaguo kinya mũico nĩ warĩ mũbangĩre kinya ũkĩrĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Na thengia ya thirikari kwĩranĩra kwandĩka wĩra ataramu 20,000 a ũrigitani nĩguo kũgacĩrithia motungata kũrĩ Akenya othe. Motungata na ũrigitani thibitarĩ-inĩ nyingĩ makoretwo makĩhotoma, ataramu a ũrigitani rĩu makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ wa ngwatanĩro ya ataramu a ũrigitani KMPDU ũrĩa ũtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ, ataramu aya maugĩte kũrĩ na ũnyihu wa maabitha 50,000 a ũrigitani, makĩenda thirikari nene oro hamwe na thirikari cia kaunti kũruta magũrũ ngũnia na kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ nginyagia mateta mao makorwo magĩthikĩrĩrio. Mwaka ũmwe thutha wa thirikari ya Ruto kũiyũkia wathani, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩrathukathukwo nĩ makũmbĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthararia motungata ma ũrigitani guothe bũrũri-inĩ. So we want to remove the congestion, and that is the difference we are going to make by ensuring that we have a health management system that is integrated and we also procure drugs. Makĩoneka kũnogio nĩ ciĩranĩro itahingaga, ũmũthĩ ataramu a ũrigitani rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ, magĩteta nĩ maũndũ ngũrani arĩ hamwe na ũnyihu wa maabitha a ũrigitani, mĩikarĩre mĩũru ya kũrĩa marutagĩra wĩra, kwaga gũkinyanĩrio gwa CBA ya mwaka wa 2017, gũcerithĩrio na kwaga nyongerera ya mĩcara, kwaga ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani hamwe na mangĩ. We have seen governors every single day launching hospitals. We have seen the executive launching hospitals. But the hospitals cannot treat anybody without doctors. The hospitals cannot serve without doctors. Yes. We have seen a situation like in Nairobi County, where doctors doing locum in Mama Lucy have not been paid for 3 months. Yes. We have seen exploitation like never before. Makineana mateta mao kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, maabitha aya maugĩte nĩ mwaka ũmwe rĩu mũhĩtũku na thirikari ndĩrĩrahingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũgacĩrithia motungata sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makiuga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa maabitha 50,000 a ũrigitani na thirikari ndĩrĩrahota kwandĩka maabitha 20,000 arĩa yeranĩire. The unemployment is an issue that must be sorted. We cannot normalize this. The government cannot say they want to employ 1 million Kenyans when they can't employ just 4,000 doctors who have qualified amid shortage of 50,000 doctors in the country. It's a shame. Shame. And we won't allow it. Shame. It's a shame. Oho mateta mao nĩ mamũkĩrirwo wabici-inĩ cia kanjũ ya magavana, kũrĩa maheanire ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ yao angĩkorwo kanjũ ya magavana ndĩgakorwo ĩmathikĩrĩirie. So that we can formally receive the petition that you have to demonstrate that we would want to look at all the issues that are therein and be able to respond
appropriately. Ona kuhanira uguo muikariri giti wa kanjo ya magavana Anne Waiguru nioritie maafitha aya kugia na wetereri akiuga nyongerera yao ya mishara yahota kuoya ihinda. And we would urge you to be a little bit more patient like the rest of Kenyans. Many Kenyans are struggling at this point in time, and we are working very hard night and day to see what it is that we can do to ease that burden. So yes, we would want to give you a salary increase. Right now, it's not looking like it's going to be possible. Thutha wa mirurungano ya umuthi, KMPDU yugite ihete thirikari ihinda ria mieri iri thutha ucio makorwo makiiga mirothi na guthararia motungata mothe ma urigitani bururi-ini. We'll give you a notice. We'll give you a call to action for another procession. We'll do it again after another 2 weeks. Then all that will promulgate to the national strike that we cannot avoid in December. Riu kibarua kiri moko-ini ma ministry ya ugima wa mwiri urundumwe na kanjo ya magavana gutigirira mateta ma ataramu a urigitani ni mathikiririo niguo kugacirithia mirutire yao ya wira makigeria kuhonokia mioyo ya Akenya. Handu-ini ha Kameme TV titagwo Ngina wa Waduro. Nĩ ngatho Ngina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, ũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũkoretwo na ngucanio nene kuma rĩrĩa President William Ruto oire matamo ma wathani mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku. No President akoretwo akĩgeria gwetha njĩra ciothe cia kũhoreria mũng'ethanĩro. Tũkĩmũrĩka mwaka ũmwe wa wathani wa Ruto, ũmũthĩ tũrarongoreria mũthukanio wa kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Kimani wa Ngũnjiri niwe wena riboti ĩno. William Samoei Ruto. 13 mweri wa kenda mwaka muthiru niguo President William Ruto arĩire mwĩhĩtwa wa gutongoria bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Rigathi Gachagua. Na ũhotani wake wokire na mũng'ethanĩro mũhiũ kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa kwa ihinda ndĩatambũraga atĩ Ruto nĩwe President na mĩthingi atĩ ũhotani wake ndwarĩ na waragania. Na ũguo ona President akĩambĩrĩria wathani wake arĩ kĩgeri-inĩ gĩa kwagagio nĩ mũng'ethanĩro. No ona mbere ya ehĩtithĩtio mũng'ethanĩro wa mbere ũrĩa ambire gũtũngana naguo nĩ igeria rĩake rĩa kũgĩa na uge bunge-inĩ ya bũrũri na njĩra ya kwanĩrĩrwo atĩ mwena wa Kenya Kwanza nĩguo wĩna bunge ingĩ. Wakati nimeshinda uchaguzi, vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta. Ihinda marĩa maingĩ morĩire siasa. President Ruto no atũgĩtio ũregani nĩ ngwatanĩro ya Azimio thutha wake gũkorwo akiuga hamwe a bunge na magavana mwena wa Azimio nĩguo kũrutithania nao wĩra, na hamwe na ũguo President akonekana gũkorwo akĩgeria gũthondeka mĩri ya kĩũteti thĩinĩ wa icigo iria cikoragwo na arũmĩrĩri aingĩ a mũng'ethanĩro ta Nyanza. President nĩ ahotete gũthaka mũthako wa kũharagania kana kũ disorganize mũng'ethanĩro, na nĩguo akoretwo agĩthaka kuma disorganize. Na akorwo nĩ abunge amwe a ODM rĩu githĩ matirakĩingatirwo nĩ kĩama. Ũteti wa ciama cia kĩũteti no ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩrehe mũthigithano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. President Ruto agĩcukĩrwo atĩ nĩ araingĩrĩra ciama cia mũng'ethanĩro na gũcinina hinya, na kwa mũhiano arĩ nĩ ndũgamo iria cigũmĩire kĩama kĩa Jubilee, gũkĩonekana ta thirikari ĩngĩkorwo ĩrĩ na guoko thĩinĩ wa ngucanio ici. You continue to assault the House of Azimio by assaulting its constituent parties. There will be no talks. That will be the result. Bũrũri politically ndũrĩ ra stabilize, ti stable, na chochote chaweza kutokea. Gatoro ka ũhoro ũteti-inĩ ũyũ nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Azimio ya gũtetia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ Azimio ĩkĩenda server cia ABC cihingũrwo. Mĩrũrũngano ĩrĩa yonekanire gũthingithia mĩhang'o mĩingĩ ya thirikari na macũngĩrĩrio arĩ rĩu nĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Wale wa upinzani mimi naona pia wanang'ang'ana, wanapanga maandamano, wanajaribu kutukosoa, wanajaribu kutukumbusha hiyo mambo yao waendelee. Nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Korwo president no amenye tondũ nĩ akoretwo wathani-inĩ kahinda karaya,
na nĩ mũndũ ũĩ gũthaka siasa nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoreria kwanza bara thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Umwe wa maria mari metha-inĩ ya mĩario nĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC, na ũyũ no ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ Azimio. Ngwatanĩro ĩno ĩgĩũkĩrĩra atĩ Kenya Kwanza ndĩrakuruhania Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũmba kamĩtĩ ĩno njerũ. Ndarĩ arahota piũ kũũtega ũndũ ũngĩgwa, tondũ wona aingĩrĩra haha na makaingĩrĩra haha, koguo ngucanio no ĩrathiĩ na mbere. Hamwe na ũguo, kamĩtĩ-inĩ ĩno no kũrĩ na rĩandĩkithia rĩa kũmba wabici ya mũng'ethanĩro gĩgatiba. Rĩandĩkithia rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ President Ruto kũrĩ mbunge, gaka gakĩonekana gũkorwo arĩ gacĩra ga kũhoreria mũng'ethanĩro. I have no problem with being held to account. Ĩyo nayo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ, tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa BBI rĩ yarĩ ho, na BBI yagĩtongoretio nĩ former prime minister, nake president noiga nĩ arenda rĩu koguo rĩ ĩyo ti icio nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani Wangũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Umako niki wago ni gukoro kinyite guku thainya ndendeaga ndangari rike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondu arakara wikaga atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruo akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no mĩakĩrĩ ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia that's nice kawagecheza no nĩ wageria wĩ mũru Murumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na rĩu aikari a gĩtarũ Kikuyu kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mahanyũkire gũtharana maguta ma kũruga thutha wa rori ĩrĩa ĩgũkuĩte maguta maya kũgũa barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kũrerĩkana mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa kũgũrũ kũmwe kwa rori ĩno ĩrĩa ĩgũtwaraga maguta maya bũrũri-inĩ wa Uganda kuma Mombasa gũtuthũkire. No na kũrĩ ũguo gĩkeno kĩa aikari aya kiuma kĩa ihinda inini thutha wa mũnini wa komanda wa borithi gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kũruta mũkana kũrĩ aikari igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra maguta maya kuona matikũrĩkĩtie gũthondekwo nginyagia ikĩro iria ciagĩrĩire. Aya nĩ aikari a gĩtarũ Kikuyu methaĩte na tũbũyũ na mĩtũngi nĩguo mainũkĩrie maguta ma kũruga na ona gũkorwo monete maguta maya thutha wa rori ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgũa. Kũringana nao gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩa kũmatiria kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Rori ĩrĩa ĩgũkuĩte maguta maya ĩkumĩte Mombasa na ĩkwerekeire bũrũri wa Uganda, no kwa mũtino mũru kũgũrũ kũmwe gwatuthũka na gũcũngĩrĩria ngari ĩno kũgũa. Tumenyeshewa na baraka. Tumesikia gari imekuja, wakao serikali imetukalia kidogo, lakini Mungu ameona kilio yetu, kaamua kutunyeshea baraka. Asubuhi gari ikakuja imeanguka. Naomba ilalishwe tena. Tuendelee kuchota. Unga iko juu, mafuta ndio hii, at least tungeuza hata mtungi moja ingine tutumie. Tupate unga na tukue na mafuta. Umwe wa aikari nĩ atarĩirie ahotire gũtahia ibũyũ 10 cia maguta maya. Aikari aya makionekana kwaga kwĩrũmbũyania na gĩko kĩrĩa kiuma harĩa megũtahagia maguta maya. 12 ya kukuwa na watu wengi wenye walikuwa wameanza kuchota, lakini vile masaa inaenda ikiendelea ndio watu wamekuja wakashota mafuta mpaka yenye ilikuwa imejaa hapa kwa mtaro, naona ni kama yote imeisha. Tungikaa 10. Hamwe na gĩko, munini wa komanda wa borithi Kikuyu augĩte maguta maya ti magĩrĩru ma kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ kuona matirarĩkĩtie gũkinyanĩrio ikĩro. Rĩu wagagu ũrĩa ũrĩho arĩ wa maguta maya gwĩkora mĩkawa-inĩ na ibanda-inĩ. Ni unrefined na ningeomba wananchi wasiweze kutumia hii mafuta sababu itawadhuru kwa njia nyingine ama nyingine. Haikuwa imefika process ya kumaliza kupika, so mafuta unrefined. So wananchi msitumie tafadhali. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũkahũthĩre maguta maya na arĩa mamahũthĩrĩte mekinye thibitarĩ-inĩ. Kama iko mtu yoyote ambaye ametumia mafuta aweze kwenda hospitali, aweze kuangaliwa. Sababu akikaa anaweza kuwa maisha yake inakuwa ni hatarini. Gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũkuire hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma rĩu akahurũkio tarĩki 22 mweri ũyũ itũũra-inĩ rĩa Ihua Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa warĩ wendi wake. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kanunga rĩgakorwo rĩrĩ rĩa gĩbũrũri, akiuga meharĩrĩrie no marathiĩ na mbere kuona atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ magĩkinyia. Gathoni wa Ng'ang'a nĩguo tũharĩirie riboti ĩno. Thabarĩ ya mũthia ya gũkahurũkia ũrĩa warĩ njamba ya kũrũĩra wĩyathi Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma no ĩrakuhĩrĩria mĩhang'o ya meharĩria ma igongona rĩrĩ magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene. Tũririkane atĩ Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma arĩ gĩthaka mĩaka 11 na nĩ erutĩire nginya we mwenyewe gũkua. Mũngĩririkana nĩ arĩ mũrathe na akarathwo guoko o akĩrũĩra bũrũri ũyũ. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ meharĩria maya, gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga nĩaugĩte igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa kĩbũrũri kuona atongoria ngathĩ itiganĩte arĩa nĩ hamwe na President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ matanyĩtwo gũgekinyia. Nĩ mũĩ Deputy President witũ ndarĩ bũrũri-inĩ, nĩ araumire ira nĩ ũndũ wa gũthiĩ bara cia kahũa na uma kũu nĩ agũthiĩ Cuba kũrĩa atũmĩtwo nĩ President nake nĩ arauma gũkũ rũciũ athiĩ kũrĩa gwĩtagwo New York nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo the United Nations General Assembly. Atongoria acio nĩ meugĩte no mende gũkorwo mathiko-inĩ, family nayo nĩ yugĩte no yende makorwo ho. Koguo tũrona kwĩna gĩtũmi gĩa tũhurũkie
tutidatindike mathiko maya nginya muthenya ucio wa mweri 22. Igongona riri rigatabanio tariki 22 mweri uyu kiharo-ini gia Kinunga kaunti-ini no mbere ya hurukitio hakuhi na kaburi ka aciari yake itura-ini ria Ihwatetu ta uria wari wendi wake guthikwo kuo. Gutire ngui, gutire ngucanio, gutire ngarari ati nitukamuhurukia muthenya wa mweri 22 nigetha tumuhe igongona ria gitio. Na niguo atore aririkanitwo nginyanagia ni njiarwa Kahiga niaugite njuiri ciake iria ejirwo ni mama Ngina Kenyatta ikaigwo munara-ini wa maundu ma tene. Wiathi ni twakionire no tiri mau ndire yawona na field marshal ni muwe ni araturite oigite akenjwo njuiri riria akona wiathi no ni gwakinyire ihinda ona akiona hau tukinyite ni kwagiriire akienjwo njuiri na gikienjwo njuiri yo ni tuwe kurieri na nitukumeke efforts tuhingie wendi wake. Muthoni ahurukire tariki 5 mweri uyu na mwiri wake uigitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku kaunti-ini ya Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wana. Na riu muingi wa itura wa Gatitu kaunti-ini ya Nyeri urokire kururungano kienda kuhingwa kwa irafu iria ikurerikana nicio ikoretwo ikienderia anake ao njohi itakinyanire ikiro o undu umwe na ndawa cia kurevia. Matongoretio ni MCA wa itura riri wa Gici wa Njithe aikaria maugite ikinya riega kuerwa aria marendia njohi ici ni mekuoya watho moko-ini mao maingate endia a njohi kuma itura-ini riri. Wahuwa Ngugi ena riboti ino. Ni muingi wa itura ria Gatitu kaunti-ini ya Nyeri uri urokire kururungana ugikumithia wendia wa njohi itakinyanire ikiro iria cikoretwo ikiuraga mbeu njithe itura-ini riri o undu umwe na ndawa cia kurevia. Makiaria mari na matukuya maingi anake akuma itura riri maugite aingi aru nao matiganirie nginyagia micii yao o undu umwe na ciana na atumia ao na magituika ngombo cia njohi ici hamwe na ndawa cia kurevia. Irabu ni nyingi ukira kinya mikawa na aciari mananire muno na tumakire muno ni guthika ayuthi aingi. Twahoya thirikari igire maundu ma ihenya uria kwahotekeka to jeshi itano ya action to tutigwetekera kuona ringi brother citu cigekuo ni undu wa njohi. Mwena-ini wao atumia mari na ruo ruingi mugite ciana ciao cituikite cia kuiya nginyagia indo cia nyumba na makendia niguo mone mbeca cia kunywa njohi. No ni kuri undu umwe tumakitie ati mutimia akiuma mugunda akoraga nyumba yake tari matirithi na tari thaburia na tari ikombe ni undu nicio ciukire kurehwa Gatitu nigetha ciana citu ihote kunywa njohi. Na watungatiri kuma itura-ini riri ni moritie cihingwo kuona itura riri na irabu makiria 28 duka 14 kanitha oro 7 tu na hoteli citakinyite 5 na irabu ici ni kuo kurathondekerwo njohi ici. Irabu makiria maigire Gatitu ni gwetha thina reke tucho matonye kirabu kimwe kana igire icio ingi ciothe ituike cia guthira ni tuheo mikawa na tuheo duka ni tukugura no tutingihota kwirwo ni thirikari ino ni turendwo tukarime na iratuhe njohi ni otunyuaga ni gitire njohi biu tuheo iria ni tukunyotoka. Wangeci wa Njithe ni MCA wa itura riri akiuga o kiumia gutiraga mbeu njithe marathikwo ni undu wa guthinikanio ni njohi ici akiuria thirikari riu ingirire. Turenda kwira andu aria othe marendia njohi iwe atari njega thiini wa wodi ino ya Gatitu ati tutikumetĩkĩria ringi guko tugite na ciana nyingi muno cito ikuite koguo ciana cito iraingira njohi-ini icio njoru muno igathie igacinyua igatuika cia guthuka amwe mari na atumia ni matigire atumia ao. Giribotera Kameme TV kuma itura ria Gatitu gicigo-ini kia ubunge gia Nyeri town kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wagu. Na tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya ikuũ iria ciumanaga na wagi wa ũtangĩkĩri mũkinyanĩru wa ciana iria iciaragwo gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri na kĩama kĩa arigitani a ciana nĩ mathaganĩtie mũbango wa kũheana mathomo kũrĩ arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mathomo macio megũkorwo magĩteithĩrĩria kuongerera namba ya arigitani a gũtangĩkĩra ciana guothe bũrũri-inĩ na ho gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩgiĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Wambui wa Njũgũna
nĩ wotuharĩirie riboti ĩno. Ciana 31,500 nĩ ikuaga oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, ikuũ ciao ikiumana na kwaga gũtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, kũrĩa ningĩ namba ya ciana irĩ thĩ wa mĩaka 5 iria ikuaga kumana na thĩna o ta ũyũ ĩrũgamĩire 61,500. Thĩna ũyũ wĩrĩkanĩte gũkorwo gĩcũngĩrĩrio nĩ ũnyihu wa namba ya arigitani arĩa mohĩgĩrĩire harĩ motungata ma ũrigiti wa ciana thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. Thank you very much. Thank you. Na nĩguo gũkinyanĩria na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mathomo megiĩ ũrigitani na ũthaitĩri wa ciana itemi-inĩ rĩa gũthinga mwanya ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda. On pediatrics, whether it is on normal illnesses and how to treat them, whether it's non-communicable diseases. There is new information that we need out there so that we are able to serve our people better. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2019 na ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti hamwe na kĩama kĩa arigitani ya ciana, na gũkinyĩria rĩu arigitani matanyihĩire 114 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. We had about 26 Kenyans who had gone to Cape Town and been trained in the various subspecialties. Credit to that team is that 25 out of 26 returned to Kenya. One of them found love. Because one of the challenges that comes up is when a county doesn't have that many doctors, and then you have to release the few that you have. Mathomo maya makoretwo makiheanwo gũtarĩ marĩhi o mothe, na arigitani matanyihĩire 327 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. When somebody says they want to go and train, and yes, it's a sacrifice to release them for 2 years, but when they come back, the children will benefit and the hospital will benefit. Please do not sit with the knowledge that you've achieved, because if we waited for each and every person to be trained, then I believe we will be looking at the 100 years to come. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ ona gũkĩrĩ ũguo meranĩire gũkinyanĩria motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ na oho kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmagĩra ciana nini. Let's motivate the specialized nurses and the specialized pediatrician so that they are retained and they don't immigrate. We have to actually support them so that by the end of the day, we'll start reducing the number of newborns who are going to die from that first minute of life. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria wo ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkio rĩngĩ, nĩ tũracokereria na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa iharo citũ, koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu, kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Hii kwa nyumo
mũrairi atia tũraithie thayũ gũtirĩ wasiwasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ Watu nĩ okinyira magana merĩ kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarimwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatũ #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na rĩu reke tũrike thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars ũmũthĩ nĩ mathakire ngucanio yao ya kerĩ ya kĩũrata rĩrĩa manyitirio ũgeni timu ya bũrũri wa South Sudan mbĩtĩka iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ kia Moi Kasarani. South Sudan nĩ mandĩkithirie ũhotani wa bao ya mũmwe ya ngucanio ĩno ĩrĩa ĩkunĩkirwo nĩ Tito Okello ndagĩka-inĩ ya kerĩ ya ngucanio ĩno. Kumana na maumĩrĩra maya macambĩki nĩ monanirie kwaga kũiganĩra kwao na imwana ici cia Engine Firat thutha wa kũmahe na kwendekithia ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na Qatar kiumia kĩhĩtũku. Na rĩu kocha mũnene wa timu ya Shujaa mũbira wa Gonya Kevin Wambua nĩakuruhanĩtie athaki erĩ kambĩ-inĩ yake arĩa mekuongerera hinya mwerũ meharĩrĩria-inĩ ma timu ĩno. Hamwe na athaki aya nĩ Samuel Asati na Festus Shiasi arĩa mathakagĩra KCB, Nigel Amisa wa Strathmore, Patrick Odongo wa Desta, William Muhanji wa Kabras Sugar. Gatagati ka Shujaa maranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa na cia gwetha tigiti wa Olympics mwaka ũkĩte. Mbĩtĩka ici cia gĩtarũ kĩa Africa irathakĩrwo Harare bũrũri-inĩ wa Zimbabwe kwambĩrĩria tarĩki 16 nginya 17 mweri ũyũ.
Na riu kirafu kia Everton mari na mubango wa kwendia kirafu gieke kuri kambuni imwe ya kuma bururi wa Amerika thutha wa mathina ma kahinda karaya maria magumeire kirafu gieke. Urugamiriri wa kirafu gieke ucokereirie miario na aguri eru thutha wa kwaga kuiguithania na kambuni ingi mweri muhituku. Everton kirugamiriro ni Farad Moshiri uria waire kirafu gieke mwaka wa 2016. Kirafu giki kirugamire namba 18 murugamo wa metha wa ligi nene ya Ngeretha na mahonokete maita meri kuharurukio ngathi. Na riboti icio cia mathako icio igũtũtirihĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngagucokeria ngatho mũno makiria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie handũ ha arĩa othe makorwo makinyita itemi gũgũkinyĩria kana gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Giai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo imereta itĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ure imathro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ. Mũtũrĩre waku na kĩyo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama